Urerorera Wadua wa Mwangi, mwihoko wa ruriri. Ini riu kuma kwirigana ri twagitigireire ni uka gutuhe part 2 niguo na nikio ndo ayu kahuma humite kinya guko wekoragwo niguo to no akinjirire hindi yangi ugiuka ri goka niguo na wi karibu muno guku ni Zambezi riu menye already guku gwitu kuri irathimo nyingi na ni wega ni uguo no ratiire kuga no uke guku na ugie no horo cio wa gukorwo tukiaraniria part 2 kuo ni tondu guku ni kuo Ngai ekite maundu maria mothe after kugerera maundu maria mothe ndaririe guku riu ni kuo Ngai okite anyumiriirie na agagika maundu manene koguo wi karibu na ni kundu kwega na guthaka no igua kariera ga guku gagigutwara wega muno ni karibu sana thank you ini okay riu ri twatigireire wauma kuria wira wa Mindi ni ndauma kuria wira wa Mindi na itanauma he handu ndariganirwo hanini riu nigetha njuke kuma kurikiriria ri he gwa cucu umwe ndarutaga wira Kiambu tondu ndiaririe horo wa guthi Kiambu ni ndutite wira Kiambu muno gwa cucu umwe na kuu riu nikuo Ngai riu ningi ekunjariria makiria moria riu ndatariirie haria mbere na gwa cucu riria ndathire wira ri ari na mathina ma mwiri no ari na thina mugunda wake wari na ngucanio no tori ukiu migunda ni kigia ngucanio ya macira na maundu matiganite na cucu uyu ri utuku ni augaga mbu na ndakiri mukuru ucio mukuru uguo to ndakiri na miaka 70 na kou ari o mucucu munini na riu utuku umwe ni agiire na thina wa guitwo kona mundu ucio ni araitwo ndenda gukwira wandua witu Ngai agikuhe kiheo ri andu aingi matitaukagwo nikio na andu aingi thiko ici ni maragia no horo ucio wa kugia no horo ucio wa kurigwo anabia na anabia maheni wa mbere hau therie njuge ni ndire wa divina ndi munabii mwamure na munabii wigua thauti ya Ngai na thauti iria njiguaga ti ya kuhurithania kana kumenithania tondu mahinda maria ndari kuria wira ucio wa nyumba cucu uria riria itirwo ri Ngai anjirire ukira umuhoere na ni ngwenda gukwira wandue witu hau niho ndamenyeire ni kuri hinya iguru rigie ihoya ria mwathani ithe bitu ri iguru ithe bitu ri iguru ciugo icio wigua tukiaria ithe bitu ri iguru ritwa ria kuria murwo ni ihoya rikoragwo riri very powerful tondu haria niho nderirwo ndimunyite guoko ndimuhoere ithe bitu ri iguru na Ngai akinjira ni ekuruta wira nake na guitwo kuria itagwo Ngai ni egugukinyia muico na ni turi kwa kwariria kaundu kau uhoe wigie maroho ma majini andu aingi matietikitie kwi majini no majini mekuo cucu ria iguru rigie mundu ria magucanagia mugunda niwe wa muikiriirie roho uyu wa guitwo tondu mendaga akorwo atari muoyo nigetha moe mugunda koguo nani riu ni ndwarirwo kuria nduike uteithio he cucu ndi muiritu wa wira no ningi Ngai ni arenda ahuthire nduike uteithio hariwe cucu ria ndahoire ithe bitu ri iguru Ngai anjirire ni amuhorithania na maroho mau mothe na andu aingi ni maiguaga uhoro wa healing and deliverance kiugo healing ni kuhonio kuri andu marwarite ngoro na deliverance ni kuohorwo na to nginya no muthe ni gwenda kwaria haha ngiaria part 2 ino ya rugano rwakwa njugi atiriri andu aingi manaigua makirwo thie kanitha muna wikwo deliverance muthe ni gwenda kwaria kiugo kia deliverance niki wandua witu deliverance to nginya uthi kundu uhurwo ati angabitiririo mai angabikwa ngatia wadaigua tundu tatu nginya angi makihutagio angi makihutagio private part asa deliverance ndithiaga uguo deliverance ya Ngai ona mundu ni egukuigirira guoko ona kutamuka kiugo roho uyu rathenia mundu uyu ehera thiini wake uguo tu ni kuiganu mundu ucio arekererio na ature ana thayo koguo mutumia uri ari tamaka Ngai ahuthirire ihoya ria ithe bitu ri iguru nirio riatumire ohorwo na majini maria matiamuitire ringi na mugunda uria tukigia no horo ucio wa kuhoya na cira uria wa mugumeire muno mugunda uria cira ukiehera wanyita na cucu ucio nginya umuthi uyu ni tucemanagia ari o muoyo akanjira he handu ndamuteithirie na Ngai uria wari thiini wakwa ni auguraga akauga nima
Koguo njukite kuga atiriri andu ingi haha ni marahingicania makarigwo atiriri o munabii wa ma ungimumenya naki munabii wa ma ndahurithanagia family munabii wa ma ndangikwira ati mamu wanyu niwe ukurogaga munabii wa ma ndangikwira ngatiga wira kuu munabii wa ma ndangikwira thie rute mbeca bengi urehe aca no ni kuri icunjĩ iria ciagĩrĩire kũrutwo iria ciĩ nginya Bibilia-inĩ koguo mahinda marĩa ndagĩikarire kũrĩa nĩ tũikarire na cũcũ na thayũ na ngĩkĩruta wĩra kuo ngĩkinya rĩu ihinda nĩ ndakiuma na nĩ ndaririe ngĩkiuga nĩ ndagĩkinyire handũ na ngĩgĩa kĩhiko na rĩu kĩhiko kĩu gĩkĩgĩa na ũhoro ũcio wa gũgĩtũra kĩrĩ kĩrathime nĩ Ngai ngũrege hanini uma kũrĩa gwa cũcũ nĩkĩ ndauma kũrĩa gwa cũcũ tondũ rĩu ihinda nĩ rĩakinya hau no ndakĩoneire mũndũ wanikatiaga na ndũngĩgĩtũra mũndũ gwĩragwo ndũngĩgĩtũra handũ hamwe mũno no nginya ũkĩgĩa na ũhoro ũcio wa gũkiunĩrĩra rĩu harĩa ndĩ process ĩrĩa ya kũruta wĩra nĩho ndakĩonire mũndũ no tũrakĩaria na rĩu ngĩgĩa na ũhoro ũcio wa ndiatigire wĩra na mbara na nĩiguo no mũthĩ ũyũ nĩ tũkĩaranagĩria na cũcũ na nĩ cũcũ wagĩikarire maica mega mũno na Ngai agĩkĩmũrathima na njĩra nene koguo niĩ hakwa nĩ njĩtĩkĩtie Ngai wakwa atĩ nĩ arutaga andũ kombo-inĩ Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo ũrĩa wanjaragĩria hĩndĩ ĩyo nĩ nyonete ona akĩohora andũ na hau nĩho ngwendaga gũkwĩra wandua witũ nĩho ndagĩire na ũhoro wa kũmenya kĩheo kĩa deliverance nĩkĩrĩ andũ nĩ marigagwo deliverance nĩkĩ nĩho ndagũtarĩria ndakwĩra andũ aingĩ nĩ moĩ atĩ ũngĩthiĩ deliverance ũhũrwo angogaragaria ngawĩrwo hake maguta nganakũ aca ti ũguo gũthiaga deliverance nĩ ihoya rĩrũgamagio mbere ya Ngai ũkohorithanio na maroho ma mĩrimũ ũkohorithanio na maroho ma majini nĩ kũrĩ andũ matarakoma toro nĩ kũrĩ angĩ nao matakomaga toro nĩ spiritual husband ndiũĩ kana nĩ ũguo andũ makomagwo nao nĩ maroho ma thuri gwa thuri nĩ tondũ kũrĩ connection yekirwo ya maroho ma nduma andũ arĩa gakora nĩ magiĩkaga mũno na mationaga toro nĩ kũrĩ angĩ nao koraga mena indo imarĩaga mĩrĩ-inĩ yao tondũ ta rĩu cũcũ ũrĩa arĩ mũkũrũ na nĩ wona nĩ ararĩo nĩ araitwo we ndamenyaga nĩkĩ no nĩ waigua nĩ mũndũ ũrĩa wamũtunyaga mũgũnda wamũikĩrĩirie maroho ma majini nĩgetha oe mũgũnda ũrĩkũ mũgũnda ũyũ ngwendaga gũkwĩra hau naho nĩ ndagĩa na ũhoro wa kuma wĩra nĩ ndagĩire na ũhoro ũcio wa gũkĩbuata wa gũgĩthiĩ na mbere gũkĩhoyaga na ndathire na mbere gũgĩthaitha Ngai mũno igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre wakwa na nĩho ndagĩthire na mbere rĩu ngĩiga nĩ ndahika na nĩ ndoka Ngai nĩ akĩhe ministry nĩwe reita Apostolic Mount Zion na rĩu gatagatĩ-inĩ gaka nĩ ngoretwo ngĩkĩona Ngai akĩhũthĩra na njĩra nene mũno na nĩho heaga andũ kiugo kĩa mwĩhoko kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa Job 14:7 atĩ nĩ kũrĩ na mwĩhoko thutha wa maũndũ gũtiramakania kana wĩ mũirĩtu wa wĩra gũtiramakania kana wĩ shamba boy nĩ njaragĩria na kĩacio mũno nĩ matige kwĩyũraga nĩ matige kuona mĩtũrĩre yao ĩtagakinya handũ yagĩrĩre aca nĩ magĩa na ũhoro ũcio wa kũhoyaga ona kũhoya ithe witũ rĩ igũrũ rĩ na bata mũno ithe witũ rĩ igũrũ nĩ ihoya twatigĩirwo nĩ Mwathani Jesũ nĩ ciugo cikoragwo very powerful thĩinĩ wa ihoya rĩu wĩ kũu wĩra-inĩ wa kũhoya ũgĩthambia indo kũrĩa ũraruta wĩra hoya na thutha wa kũiga ministry na ndakwĩra nĩ tũrĩũka kwarĩrĩria ũhoro wa majini ũrĩa marutaga wĩra hau naho nĩ ndagĩire na ũhoro ũcio wa kĩheo gĩkĩ kĩa deliverance Ngai nĩgetha ndute thĩinĩ wakwa ndĩ nakĩo wa ndua witũ nĩ ndareheirwo mwanake ũmwe mũthenya wa ũmũthĩ na arĩa gũkũ ministry-inĩ ĩno itũ ngwĩciria twarĩkĩrĩria nĩ ũkũgĩa na ũhoro ũcio wa kũmũgeithia mwanake ũcio arĩ na thĩna wa kũgwa na ũmũthĩ harĩ maũndũ merĩ ngwenda different nĩ kũrĩ kĩbaba na nĩ kũrĩ mĩrimũ ya gũikĩrio nĩ kũrĩ ciana igũaga wa ndua ũgakora mwana ũcio nĩ agwa agakira ta ithaa we ũgatũra ugĩte mwana waku nĩ kĩbaba ti kĩbaba mwanake ũrĩa wĩ gũkũ thaa ici ũrĩa wagũaga tondũ nĩwe ndambirie nake na rĩu nĩ mũthuri na akĩrĩ na bamĩrĩ agĩa na ũhoro ũcio wa kũrehwo nĩ aciari ake nĩ kũgwagũaga na mahinda marĩa agũire rĩ roho wa Ngai nĩ andeithirie roho wa Ngai nĩ aragia andũ nĩ matige kũhũra nabii nĩ kũrĩ na nabii ama nĩ kũrĩ na nabii Ngai ekĩrĩte hinya wa kũhota kuona ona bũrũri ũyũ ũrĩa ũrathingitha makahota kũhoera na makaruta ndũmĩrĩri ciĩ na hinya cia gũcokereria bũrũri hĩndĩ ya mwanake ũrĩa okire rĩ kumbe form 3 nĩguo aheirwo gift ya thaa na niĩ no njende kuga mũthenya wa ũmũthĩ wa ndua harĩ rũgano rũrũ rwakwa ti heo ciothe na nĩ tũgoka kwarĩrĩria wagĩrĩire kũheo kana nĩ nguo waheo ndwagĩrĩire kwĩhumba kana nĩ thaa waheo ndwagĩrĩire gwĩkĩra ona nĩ kũrĩ andũ mahetwo mbete
ingi ugeciria ati ni wa propose ro we ugakena muno ati ni ndainigĩnjwo ati angaki ugakenerera muno wandua witu ti maundu mau mothe wagĩrĩire gukorwo ukioya kindu ta kiu ugekira oro uguo ti ndwagĩrĩire nginya kuoya nguo ugekira utambite onawe kumiariria ciugo cia kanua kana ciugo cia mundu ni ire hinya muno ihoya-ini ukahoya ukauga Ngai ngue no ngimikira ndahoya ikorwo ihumbitwo riri niwe koguo mahinda maria mundu uri okire kana kamwana karia gokire ni ndakoririe ngikoria no uyu wakuheire tha ndenda gukuonia kwari tene tondu mundu ene arikitie cukuru na ni ndoka kumwira uhoro wa kumuririkania tha hetwo akinjira hihi no aririkane form 3 he tha hetwo no ririkane kiundu giki gia kugwa itha nginya hikanitie no aragwa itha ndikanona haria kia mwambia koguo riri okire ni nderirwo ni Ngai ngirwo atiriri muhoere ihoya iritu ni kuri kurugamia ihoya mbere ya Ngai Ngai ni aiguaga auga ni ngeheria tuthunguri ni ngeheria irima ndiciaraganie mau ni maundu maria Ngai augaga maria maritu maria mundu wathi atangihota riwe no ahote no ririkane Jesu Kristo nawe wacemanitie na mundu wari na daimono thuku ciatura maga ature mbirira-ini na mundu ucio ndombitwo ature mbirira-ini ombitwo ari mundu wagirire gukwa akirutagira mawira riu muthuri uriri okire riu ni ahikanirie na hindi magiuka riu ngimuria ari na kana kamwe mahinda maria agiukire ni ndakimuririe na akinjira kwari no ndu tocio ngimwira hau niho thina waku wambiriirie tondu ona githomo giaku ndwarikiriirie uria kwendaga tondu ni endaga arikia form 4 athi college ti ciana nyingi urona guku bara ugeciria ati ona agikorwo manyina mao no ukore handu hihi tukiuga ati ni maremirwo hihi ni kumathomithia ni ugukora gwi ciana ciaingirire drugs no kuma class akuma riria ri study 1 kana guthie grade icio cirathio riu mwana ucio ari mwega nari mwana mundu wari wathomaga na akanyita githomo no riria mundu amuheire gift either aheirwo chain nituroka kwariria nginya uhoro wa chain turoka kwariria nginya uria mundu angiguthukia na mbica yaku gukuona uguo wandua akuhure nie ni njukite guku kanitha uyu ngahurwo mbica ni ndakuheire hindi iyo na mundu agathia akenja irima kirima kia Ngong'u na agathika koguo ri indo ici ni ihuthikaga ni tondu andu aingi nao riria magia no horo cio wa gukorwo magigucaria macaragia njira yothe mangikunyita nayo na thiini wa ibuku ria atumwo riugaga ni kwari kairitu kamwe kari na hinya na maroho mari mathuku kahuthagira daimono mahinya kahuthagira mahinya matari mega kuhuthira mbica cia andu na nikarutaga mawira moru muno itura riu no veturu riria magakorire ni mahotire gukurana roho uyu wi thiini wa mundu ndumite kwi Ngai koguo ti andu othe makoragwo na maroho mangi ureciria ati maumite kwi Ngai na nike ndauga andu ni makurane ona kuria marathio kora ingira kanitha kurana mundu ucio arahuthira roho wa Ngai kana arahuthira maroho matari mega na ti Ngai ciothe wagiriire guthi kundu ukauga haleluya kana amen ti andu othe mari na Ngai wa mawandua koguo muthenya wa umuthi rinda ndahoire mwanake ucio ni ohorirwo na akiiga ngaraji nene muno koguo ngwenda gukwira atiriri Ngai ni ekaga na niho giatuma ngwire atiriri nikio kiratumire ngwire uke kanitha-ini uyu ubionere ndukanauge hi mutungati ukaga akera andu ena kanitha akera andu kwi maundu na guku ithuĩ nituhoyagira andu tutimeraga mathi mahoe na cumbi kana cukari maundu mau tutiekaga no niturugamagia ihoya iritu mbere ya Ngai wa ndua witu no kona Ngai ni athi ohora ciana no kona Ngai ni athi ohora mawira mao no kona Ngai ona angi ni amatua hunjia nene na andu makagia na horo ucio wa kurugama riu ngwendaga gukwira thabari yakwa ya kuhunjia ti huthu wandua witu hindi ndambiriirie kuhunjia niho riu naho ndagereire maundu maritu ministry-ini tondu ni wakiona riu kuria uramenyerete kwira mundu kaundu nduramenyerete gukorwo riu wina kanitha riu mahinda maria ndageire kanitha Ngai nake ni arehire andu na ngwiciria ni wakiona kanitha uria twinaguo na wandu aria riria mokire muthenya wa muthi no njuge challenges iria ngoretwo ngigerera thiini wa ministry ni ugukora bara andu aingi matigutahukagwo kuri mundu uguka akauga nginya uhoro wa kanitha iyo riu ngiukaigua mundu ucio athi akiugaga kanitha iyo ti ya Ngai ni ya ngoma niye maundu matatu ingikwira umenye kanitha wama namo tondu mahinda maria moka kigongona-ini ni ukumenya atiriri maundu maria nderwo njike ri ni maringaine na Bibilia tondu kuri andu marathi magakuruta kiugo-ini kia Ngai kuri andu riu ni ugukora kuri maguta ta maria maguta mahakanagwo ona ni kuri holy water tondu gutikire kanitha etari mai matheru
uthie kanitha etari mai matheru no ni ugukora atiriri indo iria ni cia huthirirwo uru ona maguta ti ati gutire maguta thiini wa Jacob yugaga atiri ibuku ria Jacob yugaga atiriri ni kuri wanyu murwaru ni etirwo athuria kanitha mamuigirire moko makimuhakaga maguta no andu ni makinyire handu magitua maguta tari mihianano magitua mai makimaruta wega ini uria wa mai tondu mai tutingi mahura ningi muno tondu no mutubatithanagio namo kana tiguo no ni ugakora atiriri andu aria matendete kunoga matiendete kuhoya koguo mundu uria kuhuthira indo iria uria gutagiriire koguo gatagati karia ni ukoraga mundu ucio ni arenda guthima ni arenda ni tugeragira challenge icio cia kwenda gukorwo andu ni maratuthima iguru rigi ministry na riu uhoro wa Ngai tondu nake Ngai akoragwo ari hamwe na ithui Ngai ni atutwaraga level tugakihota kuhoya na guthaitha Ngai na wandu aria magagiuka na magakigia na uhoro wa gukindiria hari handu hangi itaririe wandu angwire atiriri ngucokie thutha hanini thabari yakwa ya kwandikwo Meidi ndarikia kurikia uhoro wa Meidi haha cucuri ndangigia mwana wa gatatu mwana wakwa wa gatatu ni arwarire muno na gutire igutha ria nguthire tariu ria ndwari ya mwana wakwa ndamugia ari na thina uria ndwamenyekete tondu ari na thina wa githuri kuremwo ni kuhuhia na hindi ya twikarire Kenyatta no twikarire mieri 3 ha gatagati ka mwana wakwa kurwara na ningi coka ngirwara ni ndaritie horo ucio ni tondu uria ndakomaga thi ngakomera gikotoni gatagati-ini kau niho ngwiraga niho nake Ngai anjirire ni ngakuhonokia hari murimu uyu na hau no ni ndakwira ni ngoragwo njitikitie Ngai ati undu wothe angiaria ni na ameni tondu ni niambire gwikira ke twambaga gwikirwo ni Ngai tugatuika andu a kuruta wira tutanathi kwira andu aria angi Ngai ni ekaga koguo ni ndari wa mbere gwikirwo kiama mwana wakwa ni ahonire thina ucio na nie ngicoka ngihona kuguru kuria tondu ni hindi kwangire muno ngucia riu haria ni hindi kwangire muno kuimbaga na kina ndagithondekirwo na Ngai agikihotanira koguo ngwenda kuga atiriri Ngai wakwa ndakoragwo na anga agiuka gwika Jesu Kristo aratukwiririe mutharabaini nigetha twitikie kuri thakame yake na ni kuri hinya wake mutharabaini na mahinda maria wetaritwa riake ni hinya ucio ni uharurukaga hinya wa roho mutheru ni ukaga ukahonia mundu mirimu iremete ugekira mundu maundu manene atangira hotire kwikira koguo mahinda maria ngoragwo ngitungata thiini wa ministry ino ni ndirikanagia Ngai wakwa ngamwira we Ngai wandutire hari mirimu no hote kuruta andu aya we Ngai wakwa wahotanire hari macira tondu no iwona kuria ndi house ngaro ni ndagiaga no horo ucio ngioragire gikombe ni warihio ni wandu ni ndihite gikombe uguo kuraga ukariha ni ukakora ni woraga githamo ucio ukarihio koguo ni njiraga Ngai atiri aikono wandutire kuria kwari na maruo ri aikono wandutire kuria thina-ini ri ni undu uriku utangihota gwikira andu aya koguo ri andu aingi mena mathina na ni ngwenda kwaria uguo thaici wa ndua witu ona wona thaici ati kanitha ni igite no horo ucio wa guthingitha tondu kanitha ni ithingithite andu aria maikarite kuria nja ti ati ni kuhona mahonete ti ati matire na nguraro angi ni kuhahuka mahahukire makirigwo tungiturastio no marario ni ironda na kuu thiini marario ni ironda mena maundu maritu na riu kiria-ini ngiuga muthenya wa umuthi Ngai uyu wahotire kunduta mirimo-ini Ngai uyu wahotire kunduta thina-ini Ngai uyu ndahoyagira andu ndio house ngaro agituma andu mamenye ritwa riake na agituma nginya cucu toci atige gwitwo reke tumucokerere ni kuri na andu nginya urakora ni mathinagio muno ni spiritual husband maroho mau ni gukoma makomaga na mundu ugakora mundu ucio wa mbere ndangihika tondu ni ageire na muthuri wa kiroho koguo ndangihota kuhika ni ugakora atiriri maroho maria maturaga mathinagia andu no mundu uri ikarite handu akirite oguo akarigwo njira yakwa ni iriku koguo ni mutururire ni njira koguo ngwenda kuga atiriri thiini wa ministry ino ya Apostolic Mount Zion ri ithi ni tuonete na Ngai na njira nene muno na kirima giki ni ngwenda kwaria horo wake njuge mahinda maria Ngai aheaga revelation kuringana na uria ndathire hoete ni turagia no horo ucio Ngai ni atuhete nginya handu ha gwaka gathinduru na niho turenda gwaka nginya uhoro wa nyumba cia ihoero tondu ndenda gukuonia Ngai uria wari kuria Meidi-ini
okiti atwaranite nani koguo gutiri undu Ngai atangika ugakora riu hindi ndaheagwo ritwa riri Mount Zion niho Ngai anjirire na ni ngaka kirima thiini wa thi yake yohori ninguhete kirima no riu ninguka gwika maundu mau na matendo ati nigetha andu aria metikitie ati na kuria nja gutiri Ngai ni mariukaga kirima-ini kiu makahoya ni mariukaga kuu makohorwo ngwirire ati deliverance to nginya ogwo hurwo makundi ni mariukaga kirima kiu angiarwaru makahonera kuu ni mariukaga kuu makaderivo ciana cia thukuru ni turicihoyagira kirima-ini kiria ni tondu angikorwo hena kindu ndarikirie gukorwo na angimenya ndaingirire ministry-ini ni ndageire na horo cio wa kukuithio murigo wa kuhoera ciana cia thukuru muno na ni ndicihoyagira ona hinda ugakora ithuĩ ni twikaga o mweri kana ciana igicoka o tamu ni twikaga mahoya mau ma kuhoera ciana tondu ni urakora ciana citu ni iragerera maundu maritu muno nicio ciana iria iramukira gift nicio ciana iria irahenererio na tumaundu turia twi guku muhuro uyu wa riua no ugakora ringi muciari uria riria rerutanĩirie kurihira mwana wake thukuru kumuthomithia na hinya ni athiagwa mutego-ini ni urathi ugakora kwina maundu mangi maritu muno na ningwenda kwaria kaundu ndakwira hau thutha ndakwira mwana muthuri uria riria ndamuhoire na there angimwira no horo kiria giatumire ohwo nakio akiiga garage hau niho ndamenyire kumbe mundu no akuhe gift akienda gukuninira wira andu aingi ni marucite tenda andu aingi ni marucite makambuni ni tondu wa mundu umwe tu waingirire haria akirehe kindu kiria gitagiriire koguo ndugeci ati ni indo ciothe ihenagia guku thi thahabu ni kuri na indo nyingi muno twageire na horo cio wa kuunganicio nacio kana twageire na horo cio wa kureherwo ni arata ona mohiki maingi maburikite ndugecirie ati maburikire ni tondu wa Ngai ni kuri hindi yo wekaga uhiki hau ukenete hindi yo wekaga uhiki hau ukenete ti andu othe mokite na iheo icio giciria mari ati mokite gukenerera uhiki ucio ti andu othe mokite baby shower yaku meciritie ati mokite gukenerera na gift iria makuheire andu aingi ni mohetwo kana ni magereirio maroho ma kumaninira miturire iguru rigie gift koguo muthenya wa umuthi ngwendaga kuga atiriri ni ngoretwo thiini wa ministry no ngiona Ngai akiruta wira na njira nene muno ngona Ngai akihonia mirimu wa andua witu na ngona Ngai agicenjia miturire ya andu koguo ngwendaga kuga rugano rwakwa kuma house girl guka rukite ni no ndahire mawiko ma Ngai niguo njuri atiriri ritwa Mount Zion wa rutako ritwa riri Mount Zion ri ndarutire thiini wa ibuku ndambire guthikirima Heaven's Gate ni thia kuhoya muno tondu no nginya mundu ambiririe gacira na niko ndakwira atiriri andu aria matendete kunoga nio marerwo thie wike kindu kina tondu mundu ucio ndarenda guturia maru make athaithe Ngai koguo mahinda maria ndathire Heaven's Gate ri niho ndageire na revelation ngeigua Ngai ni anjariria ngirigwa atiriri gwathia atia Ngai akinjira ritwa riri apostolic ri no igwa tureita apostolic iyo ni wetuire hona no yo ri yoho ngigwa Ngai anjira ni ngukuongerera ritwa ringi iguru ria gutuma glory yakwa igocwo muno makiria ni Ngai anjirire ni ngakuhe kirima kia mahoya Ngai ngirigwa atiriri wa ndua witu kirima na Heaven's Gate ndirathie ngona ni nene muno ri ndanathiga toroni kuhothaitha Ngai riu ndambire kurigwa atiriri kirima giguka atia Ngai akinjira nie ni nduire muoyo na no nie ndikuo na nie ndina hinya wa gutuma ukanjakira kirima na kirima kiu ni gigokagwo ni andu mena mathina koguo ku ni kwenda igwirire thauti iriku thauti iyo kihiko na ministry gutwarithia atia kihiko na ministry ri no akiona hari uguo ndwakimenyerete mundu ra riu haha ni ndagia na mundu kihiko kirabatara riri na hindi wengi ni ndaritie hanini kihiko ni kiandwarire oro wega na no kindwarite wega no gwenda kuga wi mutumia muhunjia ucoke oheo muthuri utari muhunjia ici ni indo igiri tondu no nginya balance muci waku uri guikara na muthuri tondu one thing we muhiku ri na we niwe uhunjagia ri ringi ni ndioka ministry ni ngucererwo muthuri ucio koguo niwe gukinya mbere nuona haria ni agiaga na ringi thiini wake ni ekuyuria ciuria atiriri no huduma yumwo no muthuri wakwa ni ngite muthuri twaingiranire ndahuraga ministry na ndari ahura uhoro uyu challenges iria nene ngoretwo ndi nacio
ona ti kihiko-ini ugukora ni na gukunja ugakora na gukunja niguo marauga atiriri ku no hundu mekoragwo andu acio maceragirwo kanitha oro uguo kundu kuu kwi Ngai kweli no kihiko ni nyonete Ngai agikirugamia na njira nene muno na ngakora ona ministry-ini muthuri wakwa ni ani supportaga muno na muthuri wakwa ni ahoyagira ona ingioka ministry-ini o Sunday no nginya hoere na akagia no horo ucio wa kunjira thio tungate Ngai koguo ndie ndona akihura horo wa Ngai na ndie ndona ministry-ini akirituhia horo wa kuhunjia kiugo kia Ngai koguo ni nyonete Ngai ye mwena wakwa nginya hau tukinyite tiga challenge icio waugari challenges iriku ukoretwo gicemania nacio guku kanitha-ini challenge iria ngoretwo ngicemania nacio ni cia anabia divina anabia divina ni mahurite muno wega biu wa ndua tondu ni kuri different ya anabia Ngai na anabia divina challenges iria nyingi muno njemanitie nacio thiini wa ministry ya Apostolic Mount Zion ni anabia divina anabia divina nio urakora wahunjiria andu aria wina okigongona-ini nio marathie thutha waku ithe ndwahunjia magathi makera ukaiguira mundu kihunjio kiu urerirwo ti kiega kana ukaiguira mundu kwanza ni ngereire muno ukaiguira mundu atiriri na kanitha ucio thiaga muhunjio ucio ndari na Ngai no ti Ngai gutari anabia divina ni amweru muno na ni amwe mangituma utige Ngai na ni amwe mangituma kioneki giaku kihuke urakora munabii wa divina niwe orera nginya muiritu mwarutanire ari kana mutungati ucio ni akuohaga na andu memenyerere anabia divina ni matumite micie miingi nginya manyina mandu mahitanie ni matumite mici miingi ciana imene manyina tondu anabia divina makwiraga mamu wanyu ni murogi munje wina mananga Jesu ndanoka gutigithukania mwana na nyina Jesu arokire gwikira wendo kwanza ugite mandiko maugite atiriri tia thoguo na nyukwa nigetha matuko maku meke atia maingihe no ni urakora anabia divina ri arakwira mamu wanyu ni murogi mami wa mundu na ni ngwariria ha kamera-ini no ona ungikamukora nja enjaga he remain your mother eguture mami wanyu ona angikuingata muci kiria mundu wekaga ni kwehereheragira marakara maria kuu no kuo kwanyu gwikuru kana gwiki gwikwega koguo ngwenda kuga atiriri ile misuka iria ngoretwo ngigerera thiini wa ministry no ni anabia divina ugakora wacokereria kanitha ona ni kuri urakora ona ni mareterera ng'ondu iria ciumaga ministry-ini yaku kuria bara magaciira we ona ndungiona wira ukatoga kuhoera ithuĩ twina maguta manene ndimenyaga no werire andu ati kwi mundu wi maguta manene wa mbere ni ngwenda gukwira wa ndua ni Ngai ukoragwo tuhete tu chance ya gutuhe kahinya gake gaingira thiini witu karute wira na rikorwo mundu amenya hatire hinya wake angihuthira na rikorwo mundu amenya gutire ona ihoya riake handu ringithie atari na Ngai koguo gakora icio nicio challenges iria ngoretwo ngigerera thiini wa ministry-ini no ni ndiracokeria Ngai ngatho tondu ndakwira nie ndi muhoi muno na nikio giatumire Ngai ahe kirima ajaririe horo wa kirima kiria gigoka gwakwo hari andu aria mathuire ministry no maigue tari iroto no hari Ngai uria unjitite ni njui ni gukahinga ngwenda gukwira mahinda maria tukoretwo tugithi na mbere kuhoya Ngai ni ahotanire ugakorwo na mageria kuhita andu aria Ngai ni aramacokia na ministry karugama yes eni ndikiwe kana ciugo ciaku ukwira ati mwiroreri tuyuka ni gutiriha tuyuka gutiriha ingira mwiroreri wakwa atiriri macarie Ngai tiga gwitigira kwina andu mari na thina kwina andu maikarite itanda-ini kwina ciana njohe ingi aciaria ni maitiriire mbeca cukuru angi mena kambuni angi mena tenders ona ihinda riri kwina maundu maya maritu muno bururi-ini andu ni macarie Ngai na negetha macaria Ngai ri nake Ngai ni ari mahotanagira hari maundu mothe njoke ndimatige na message imwe ikoragwo thiini wa Job 14:7 iria yugaga ni kuri na mwihoko gutiramakania kana wi house girl kana wi summer boy gutiramakania kana we ona urendia kawira hau ka mbembe ni mbembe urahurutira kana urendia thwiti ukarigwo kaumirira ku ndaka gukwira ndi kuri na riumiriro na ngwire Ngai ni akwendete na Ngai akurathime
Mundu angĩenda gũkinyĩra rĩ. Mundu angĩenda kũnginyĩra rĩ, namba yakwa ya thimũ nĩ 011 na namba yakwa ya thimũ nĩ 011 52 5270 021. No mĩcokere rĩ. No ndĩmĩcokere 011 52 70 021. Wahũra namba ĩyo nĩ ũkũnginyĩra, na nĩ ndaugire ũngĩkahũra thimũ ĩyo wigue ndiroya, ingira thĩinĩ wa mtandao wandike tu ka message kanini, wandike ka message kanini na ngũgakora hau na nĩ ngũgũcokeria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũrathimwo mũno na ndĩmwendete. Be blessed. Amen. Amen. Yes, na tutia gũcokia ngatho mũno. Ona nĩ ndakena. Nĩ gwĩtĩkĩra rĩngĩ gwĩtwĩta gũkũ. No kũrĩkĩrĩria rũgano rwaku. Nĩguo. Ngai witũ akũrathime. Ona nĩ ndakena na waramĩrio mĩhaka nawe. Na kuria guothe ũrĩthiaga rĩ, Ngai atũme ũrĩme gũkumia. Ngai akũrathime. Amen. Tukĩgĩa na mahinda mega. Amen. Yes, mũrori hau no tũgũtigia tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngũtũreba ngũrikanio rĩngĩ, njĩtagwo Wandũ wa Mwangi. Nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twĩrĩgane.